Kũringana na ngavana wa kaũntĩ ĩno James Nyoro, matũũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene ta Soko Mjinga kũrĩa gũkoragwo na marori ma kũrehe irio, Thĩka kũrĩa kũrekwo kũrĩa andũ maraumĩte Isiri, Gacii hamwe na kũngĩ, nĩkuo mũbango ũyũ wa gũthima andũ kĩmumu ũkwambĩrĩria. Twerirwo nĩ kũrĩ andũ amwe moimire Isiri na magĩũka kũndũ ta Thĩka, koguo mwena wa Thĩka nakuo nĩ tũgwĩka testing, nĩ tũgũcoka twĩke testing handũ ta Gaciĩ, na twĩke testing kũndũ ta Wangigĩ kũrĩa thoko-inĩ. Tũrenda gũthiĩ kũndũ kũrĩa tũreciria atĩ no gũkorwo hihi kwĩna cases, nĩgetha tũhote gũ confirm. No so far nĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ Kiambu tũtikoretwo twĩna thĩna mũnene mũno, andũ nĩ mahotete gũikara wega, andũ makarũmĩrĩra ũrĩa tũramera ũhoro wa gwĩthamba moko. Nyoro athiĩte na mbere na kuga nginyanagia na rĩu kaũntĩ ĩno nĩ ĩhotete gũthima andũ makĩria ma 500,000 mĩgĩko-inĩ kaũntĩ-inĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ ũnyitĩkanĩte na coronavirus no andũ anini monanĩtie ndariri. Tũhotete gũ test andũ 280 na tiga rĩu andũ acio atatũ thĩinĩ wa testing itũ tũtihotete kũnyita mũndũ oro na ũmwe. Na thĩinĩ wa road blocks nĩ tũhotete kuona andũ hakuhĩ mirioni, nuthu mirioni arĩa mahĩtũkĩte makĩroragwo temperature na maũndũ mau mothe. Na gatagatĩ ka andũ acio no andũ ta 10 tu monanĩtie mena temperature ya igũrũ no macoka marũmĩrĩrwo ma isolate magakorwo matirĩ na mũrimũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũheana irio iria thirikari yake yamũkĩrĩte kuma kũrĩ andũ a wendi mwega Kiambu, augĩte andũ arĩa atatũ maronirwo marĩ na COVID-19 nĩ maigĩtwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ wa referral wa KU. Kiambu nĩ tũkoretwo twĩna kesi ithatũ, nĩ kũrarĩ na kesi gũkũ Rĩabai, ngwĩciria nĩ mũraiguire, tũrarĩ na kesi ya Ũthĩrũ na tũrarĩ na kesi ya Gĩthũrai, ya Gĩthũngũri, na icio ciothe nĩ cioetwo na contact ikoywo na acio othe me thĩinĩ wa KU referral. Nyoro athiĩte na mbere na kuga nĩ mambĩtie kũheana irio iria maramũkĩra kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, kuona thirikari yake ndĩrĩ na mbeca ihinda-inĩ rĩrĩ no nĩ metereire supplementary budget. Nĩ irio cia mirioni 10 tondũ nĩcio cia mbere, twĩna mũtu mbagiti 17,000, mũtu wa ngano mbagiti 8,500, mũcere kiro 17,000, mboco kiro 17,000 na maguta rita 17,000. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũkĩguna bamĩrĩ 8,500 kwa ihinda rĩrĩ gũkĩambĩrĩrio na matũũra marĩa momũ kaũntĩ-inĩ ĩno. Twĩna irio cia andũ 8,500 iria igũthiĩ ũmũthĩ, na nĩ tũgayanĩtie, kwĩna iria igũthiĩ icagi-inĩ iria ta Kĩandutu na Kĩang'ombe na nakũu ũguo, kwĩ iria nacio igũthiĩ kũndũ kũrĩa kũmũ, kũndũ ta Ndĩia na Karaĩ na Nacu na Ngũriba na Gatuanyaga, na kwĩ iria igũthiĩ area ĩno ya Kĩambu na Gĩthũngũri na Gatũndũ, andũ arĩa anyinyi arĩa mangĩkorwo mena thĩna, no tũtingĩhota kũnyita andũ othe, twĩna andũ 8,500. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.